Tondũ nĩ amakire, akĩnjĩra nĩ ndamaka nĩ tondũ nĩ ndona kũrĩ andũ manyitĩte ũhoro wa ũbatithio mũno na kũrĩ matanyitĩte. No ũhoro wa kuga ũbatithio ti ũhoro wa kweheria gĩko kĩa mwĩrĩ nĩ ũhoro mwega. Ũbatithio nĩ ũhoro wa kweheria mehia na nĩ ũhoro wa gũciarwo rĩngĩ. Na ũhoro wa gũciarwo rĩngĩ nĩ mũritũ ariũ na arĩ ithe witũ, na ũhoro wa gũciarwo rĩngĩ nĩ ũrĩ hinya waguo. Na tũkĩingĩra level-inĩ ĩyo ĩngĩ ya ũrutani, wona twarĩkia thĩinĩ wa ibuku rĩa First Peter, twarĩkia chapter 5, Ngai nĩ egũtũteithia tũthomithie andũ ũhoro wa ũbatithio, nĩgetha mataũkwo ũbatithio nĩ kĩĩ. Nĩ kũrĩ andũ mabatithanagia na bendera, mũkahĩtũkĩra rungu rwa bendera, na no ũgũrũki waguo wa mwanya. Nĩ kũrĩ andũ mabatithanagia na maĩ, nĩ kũrĩ andũ mabatithanagia na maĩ manyinyi, na o andũ marĩ o wĩtĩkio wao. No ũbatithio wa bendera ndũrĩ handũ ũkagĩra Bibilia-inĩ, ndirĩ ndathoma, na ndathoma ndawona nĩ ngakena, na nĩ ngagĩtĩkia ũguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. No ũhoro wa gũciarwo rĩngĩ na maĩ, nĩ ndĩũthomete mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana, ona thĩinĩ wa ũhoro wa Nicodemus nĩ mũĩ Johana 3, John chapter 3, nĩ mũĩ Nikodema athire kũrĩ Jesu mũthenya ũtukũ, akĩrwo nĩ waciarirwo rĩngĩ na maĩ. Ũguo rĩ, ũhoro wa ũbatithio wĩ kuo, na nĩ ũhoro tũkũbatara gũthoma nĩgetha ndĩmũthomithie mũmenye ũhoro wa ũbatithio. Nĩ kũrĩ angĩ mabatithanagia na maĩ manyinyi, na no wĩtĩkio wao. Nĩ kũrĩ angĩ mabatithanagia na maĩ maingĩ, na nginya gũgĩtuĩka ũndũ nĩ kũrĩ atĩ ũcio athomete gĩthomo kĩa maĩ maingĩ. Ũguo andũ nginya makĩĩkĩrĩra ũndũ ũcio, ũcio nĩ wa tũmaĩ tũnini, ũcio nĩ wa maĩ maingĩ. Nĩ tũkũmenya ũtiganu nĩ kĩĩ, na tũmenye harĩa maũndũ maya mothe moimĩte. Tondũ maũndũ maingĩ na maingĩ marĩa wonaga andũ magĩka, he handũ mũndũ akoragwo ahĩtũkĩire Bibilia-inĩ, akona kamũhari, na gagakorwo gakĩmũbĩba, na gagakorwo akĩenda gũgatĩithia, ũguo no tũkũrora na no tũkuona. Tondũ ũhoro wa ũbatithio wa maĩ maingĩ na manyinyi, ũcio wothe nĩ tũkũrora tũrĩ rũgendo-inĩ rwa atũmwo. Mwathani Ngai witũ arotũteithia mũno. Ũguo mũtungatĩri kana atungatĩri arĩa mũthikagĩrĩria mwĩ gĩkundi, na Ngai amũrathime na amwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa kũhe gĩtĩo kĩu, tondũ nĩ kũrĩ atungatĩri aingĩ mũngĩthikĩrĩria, na mũ comment na appraisal yao ĩkorwo igũrũ mũno, no ngakĩgoca Ngai nĩ tondũ wa gũthura, na mũkĩnjĩra mũtiendaga gũtukania, Ngai amũrathime mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ mũtungatĩri ũngĩ wĩ kũrĩa Njeremani, Ngai akũrathime mũno mũrũ wa ithe witũ, na ũcio nĩ mwana wakwa wa kĩroho, na Ngai akũrathime na agwĩke wega. Na nĩ agwĩte, nĩ anjĩraga nĩ agwĩte. Ona nĩ ndamũhoire ngĩmũcokia njĩra, akĩnjĩra ndĩrakenire mũno ndona Daddy-ma ũrĩ o kiugo-inĩ, na niĩ ndahonokire ngĩhingũrĩrwo njĩra nĩ Ngai, ngĩũka Njeremani, ngĩambia kanitha, ngĩgwa, ngwĩte maita maingĩ, ngĩmwĩra rĩu ndũkũgwa rĩngĩ mũrũ wa ithe witũ, tondũ nĩ wacoka mũciĩ na nĩ wacoka moko-inĩ ma thoguo. Ũguo Ngai akũrathime. Ũhoro ũyũ ũraririe nĩ ũhoro mũritũ, na ũraria ũhoro wa gũcokera ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo kũng'ong'ora. Aranjĩraga andũ nĩ marutaga maruta mao na njĩra ya kũng'ong'ora. Harambee cia kanitha nĩ ing'ong'oragĩrwo. Nĩ arageririe kũ emphasize ũndũ ũcio, na aranjĩra nĩ wega andũ mamenyere ũhoro wa kũheana matekũng'ong'ora. Na Ngai witũ nĩ mũtugi. Na nĩ tondũ hena comment nyingĩ cia ibuku rĩrĩ rĩa Petero 4, ona ndirĩ ndakorwo na ibuku rĩna comment nyingĩ ũguo thĩinĩ wa Jambo Radio kana rũgendo-inĩ rwa atũmwo, nĩ nguonaga arĩ wega tũcoke na thutha hanini na twĩtĩkanĩrie hamwe. Na ndeciria atĩrĩrĩ, reke twambĩrĩrie raini ya 7. Niĩ ndani ndeciria tũcokere raini ya 7 nĩgetha tũke tũkĩte o ũguo na Ngai witũ no egũtũteithia. Nĩ ndĩna kahoma kanini no nĩ ga kwĩyethera. To ta nĩ to muona nĩ ndaigĩrwo tũmaĩ haha, nĩ tũhoma tũrĩa andũ meyethagĩra. Bwana asifiwe sana. Maandĩko matheru ma Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake maroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Petero wa mbere 4 kamũraini ka 7, no atĩrĩrĩ, ithirĩro rĩa maũndũ mothe nĩ rĩkuhĩhĩirie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ tũroneka tuothe, reke tũgĩthenge. No atĩrĩrĩ, acetia kamera akwa mekwenda baĩni. Ithirĩro rĩa maũndũ mothe nĩ rĩkuhĩhĩirie. Nĩ ũndũ ũcio ikaragai mũrĩ na ũũgĩ wa ngoro na mũterigĩtwo, nĩgetha mũhoyage Ngai wega. Ona ũhoro ũyũ wa kũhoya Ngai wega nĩ ũhoro ũkoretwo ũritũhĩirie andũ mũno, na andũ makenda kũmenya ũhoro wa mũhoere Ngai, mũhoere wa ũngai, kũhoya Ngai wega. Na nĩ ũndũ wĩ thĩiniĩ mũno, na nĩ ũndũ ũkũbatara wĩcirie we ta mũgendi kana ta mũtũmwo wa Mwathani witũ Jesu Kristo, kana ta mũrutwo wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩ rĩ wanarakara ũkahoera mũndũ ũru? Nĩ rĩ wanoiga andũ mathire? Nĩ rĩ wanaharagania? Nĩ rĩ wanarũgama ũkahoera mũndũ ũru? Ngwĩciria andũ nĩ mekaga catch up ya gĩthomo gĩkĩ, tondũ ũhoro ũyũ rĩrĩa twaũthomete nĩ ũgũkĩmenya nĩ Wednesday cigana ũna hĩtũku, no nĩguo ũcokeirwo mũno. Na ingĩona nda inbox nĩ andũ erĩ atatũ, nĩ menyaga ũhoro ũcio wĩna ũritũ. Na gatagatĩ-inĩ ga kũhoera andũ wega, wĩ mũndũ wa Ngai, ona ũngĩthinĩkanio, wĩrute kũhoyagĩra andũ wega. Ngoro yaku yakorwo nĩ ya mahoya, nĩ ĩhoere andũ wega, ona thũ ciaku cihoyagĩre wega. No ithuĩ nĩ tũrũgamaga kĩng'eng'e-inĩ tũkoiga marokua, marothira, maroharagana, rĩu ona nĩ maragĩteithirio, maroinĩkanga magũrũ, rĩu kũmwe kwarathwo kũu kũngĩ kunĩkange, marogerera ruo-inĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. No tũrĩ andũ a Ngai, warumwo ndũkerumĩre, worotwo ndũkorotane, wagũthwo ndũkegũthĩre. Ũguo tũgĩe na ũhoro wa kũhoyagĩra andũ wega, ũhoro wa gũtugana andũ matekũng'ong'ora. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, rekei tũtuganage tũtekũng'ong'ora. Ndagũteithia nĩ ndige gũtinda ngĩhaica ngathĩ kuga nĩ ndĩragũrĩire ng'ania mũtu ira. Nĩ mwakĩona ũrĩa ndeithĩtie andũ, niĩ no mĩtu heanaga, no cukari heanaga, no mbembe cia gũthĩithia heanaga, no waru heanaga. Nĩ ndige kwĩgana, nĩ ndige kwĩgũtha gĩthũri, nĩ ndige kwĩona. Kũng'ong'ora kũronania nĩ ũiguaga ruo ũgĩka ũndũ ũcio. Ndwĩkaga ũndũ ũcio ũkenete, na ndwĩkaga ũndũ ũcio ũkenie Ngai, wĩkaga ũndũ ũcio ũkenie kĩrĩndĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai atũiguĩrĩre tha mũno. Na tondũ ithirĩro rĩa maũndũ mothe nĩ rĩkuhĩrĩirie, ndiũĩ ũrenda kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kĩoywo atĩa nĩ kanitha wa Mwathani. Rapture ĩ hakuhĩ. Nĩ ndĩretĩkia nĩ tũgũthomithia wega werũ thĩinĩ wa rũgendo-inĩ rwa atũmwo ũhoro wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Ngai etĩkĩrie na ahingũre ũndũ ũcio. Twambĩrĩrie chapter 1 nĩgetha andũ arĩa mekũigua maigue, na andũ arĩa mekũmenya mamenye, na andũ arĩa megũtaũkwo mataũkwo. Nĩ tondũ nĩ ihinda rĩa kũmenyithia kanitha, rĩa kũmenyithia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ gũkuhĩrĩirie na ma na ti itherũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ta reke ngũrie kĩũria, ngoro yaku ĩrigagwo nĩkĩ? Ũikaraga wĩrigĩtwo nĩkĩ? Nĩkĩ gĩkĩ gĩgũtangaga gĩgatũma wĩrigwo ũkaya kũriganĩrwo atĩ wĩ mũgendi mũhuro wa riũa? Ta ririkana wĩ mũtũmwo wa Mwathani, na kũu ũrĩ nĩ gũtũmwo ũtũmĩtwo nĩ Jehova. No tiga gũikara wĩrigĩtwo, ũtuĩke wa gwĩtukania na mĩtugo ya ũndũire bũrũri-inĩ ũcio watũmirwo. Wathiĩ gwa Kalidei ndũgeke ũrĩa Kalidei mareka. Wakora makĩhoya mĩhianano tigana nao. Wakora makĩambararia ngai cia Baali tiga kwambararia ngai cia Baali. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũguo nĩ wega tũikare tũterigĩtwo. Maũndũ macio mothe nĩ tũgwetete rũgendo-inĩ rwa atũmwo. Atĩ no atĩrĩrĩ, raini ya mũgwanja, ithirĩro rĩa maũndũ mothe nĩ rĩkuhĩrĩirie. Nĩ ũndũ ũcio ikaragai mũrĩ na ũũgĩ wa ngoro na mũterigĩtwo, nĩ getha mũhoyage Ngai wega. Raini ya kanana, na gũkĩra maũndũ mothe, tũũrai na gũkĩra maũndũ mothe, tũũrai mwendanĩte o kwendana inyuĩ ene, nĩ ũndũ wendani nĩguo ũhumbagĩra mehia maingĩ. Nĩ mũranegena wa njohi. Rorai macini icio wega. Nĩ mũraria na hinya. Ah, na gũkĩra maũndũ mothe, tũũrai mwendanĩte o kwendana inyuĩ ene, nĩ ũndũ wendani nĩguo ũhumbagĩra mehia maingĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ wendete mũndũ ũcio ũngĩ. Tũũrai mwendanĩte o kwendana inyuĩ ene, tondũ wendani nĩ ũhumbagĩra maũndũ maingĩ. Ũhoro wa kwendana nĩ rĩathani rĩrĩa rĩaigĩrĩirwo igũrũ rĩa marĩa Musa anengeretwo kĩrĩma-inĩ, na rĩaigĩrĩirwo igũrũ nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na akiuga rĩathani rĩrĩ rĩa wendo nĩrĩo rĩohanĩtie marĩa mangĩ mothe. Wendo ũyũ wanyu rekei ũtige gũtuĩka wendo wa ũhinga. Rekei tũtige kũgĩa na wendo wa ũhinga thĩinĩ witũ. Rekei tũtige kũgĩa na wendo wĩna njika kana njiriri, wendo ũtarĩ mũkinyanĩru. Maũndũ macio mothe nĩ tũthomete na tũkerwo wendani rĩ nĩ ũhumbagĩra mehia maingĩ, nĩ ũhumbagĩra maũndũ maingĩ. Na waigĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana wa mbere wa kerĩ wa gatatũ, ona Johana mwendwa, John the Gospel, Johana Injiri, nĩ arĩtie ũhoro wa wendo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nake Jesu Kristo mũrũ wa Ngai agĩtua rĩathani rĩrĩ inene kũrĩ mothe, ũhoro wa wendo. Andũ aingĩ matirĩ na wendo thĩinĩ wao. Andũ aingĩ nĩkĩo ũrona nĩ maroraganĩra rĩera-inĩ na mĩario, nĩ maraninanĩra social media-inĩ tondũ gũtirĩ wendo. Wendo ũrĩa wĩkuo nĩ wa kĩrĩa mũndũ ekũrĩa na kĩrĩa mũndũ ekũnyua. Ngai nĩ atũteithie tũkorwo na wendo ũrĩa wa ma. Ngai nĩ atũteithie tũkorwo na wendo wa wĩhokeku ũrĩa wa ma, nĩgetha tũhumbanĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Raini ya kenda ĩkoiga atĩrĩrĩ, nĩ kũ highlight ndĩra highlight. Ningĩ tuganagai inyuĩ ene mũtekũng'ong'ora. Tuganagai inyuĩ ene mũtekũng'ong'ora. Na ndĩramwĩra ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ibuku rĩrĩ haha nĩ rĩkomentĩtwo mũno, ngwĩciria nĩ rĩathire mũno makĩria ma ũrĩa tũngĩeciririe. Ningĩ, tuganagai inyuĩ ene mũtekũng'ong'ora. Ngekĩra hinya ũndũ ũyũ. Ona tũrĩ mathaithana-inĩ ma bũrũri, nĩ tũkwenda tũrute wĩra ũyũ tũkenete na tũũrute na wendo. Na tũmenye nĩ ũtugi wa Ngai ũtũtugĩte na ũgatũkinyĩrĩra. Na ũtugi ũyũ tũtugĩtwo naguo wa mahoya. Mũtikareke tũtugane naguo tũkĩng'ong'oraga. Mũtikareke tũng'ong'orere wĩra wa Ngai. Mũtikareke tũng'ong'orere wĩhokeku wa Ngai. Mũtikareke tũng'ong'orere ũndũ ũrĩa mwega tũreka wa gũtĩithia Ngai witũ. Bwana Yesu asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya ikũmi. O ta ũrĩa mũndũ wanyu ahetwo kĩheo kiumanĩte na wega wa Ngai-rĩ, tungatanagĩrai oro ũguo ta mũrĩ aramati ega a wega wa Ngai ũrĩa wa mĩthemba mĩingĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩheo kĩrĩa ũhetwo kiumanĩte na wega wa Ngai. Ũtugi ũrĩa ũhetwo umanĩte na wega wa Ngai. Rekei tũtungatanage o ũguo. Tũrĩ aramati ega a wega wa Ngai. Ũrĩa ũrerwo nĩ wa mĩthemba mĩingĩ. Wega wa Ngai ndũngĩtarĩka. Nĩ wa mĩthemba mĩingĩ. Ũtugi wa Ngai nĩ wa mĩthemba mĩingĩ. Na ithuĩ rekei tũtuĩke aramati a wega wa Ngai. Nĩ ũgũtuĩka mũramati wa wega wa Ngai. Nĩ ũgũtuĩka mũramati mwega wa wĩra wa Ngai. Nĩ ũgũtuĩka mũramati wĩna kĩyo wĩra-inĩ wa Ngai. Kĩheo gĩkĩ kiumanĩte na wega wa Ngai rĩ, nĩ ũgũkĩmenyerera mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Ĩ nĩ andũ aingĩ meciragia ũhonokio ti kĩheo. Kũhonokio kuma waganu-inĩ rĩ, kũhonokio kuma mehia-inĩ rĩ, kĩu nĩ kĩheo kĩa ũhonokio. Na mũheani wa kĩheo kĩa ũhonokio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ nĩwe ũhonokanagia. Ũgacoka ũkaiyũrio na Roho Mũtheru, ũgacoka ũkamba ũkarutwo, ũgathomithio, ũkabatithio, ũkaiyũrio na Roho Mũtheru. Kĩheo kĩa ũhonokio kĩiyũkie wega na ũkinye makinya marĩa maheanĩtwo nĩ maandĩko. Ũrutwo, ũthomithio, ũcoke ũbatithio. Warĩkia kũbatithio, ũingĩre ũrutani-inĩ wa Roho Mũtheru. Na watuĩka wa kũiyũrio na Roho Mũtheru, ũmenye wĩna iheo cia ũtungata, ũmenye wĩna iheo cia ũramati wa wĩra wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno, na Ngai atũhe iheo ici, na Ngai areke wega wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ, ũhonokio-inĩ ũrĩa tũhonokete. Ta reke ngũthomere raini ya 11. Mũndũ angĩkorwo akĩaria rĩ, nĩarie tarĩ ciugo cia Ngai ekũheana. Na mũndũ angĩkorwo agĩtungatanĩra rĩ, nĩatungatanĩre na hinya ũrĩa ũheanagwo, ũrĩa ũheanagwo nĩ Ngai, nĩgetha Ngai akumagio maũndũ-inĩ mothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo. Nake nĩwe ũgũtũũra e na riri na wathani nginya o tene na tene. Na ithuothe tuge ameni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ mũndũ angĩkorwo akĩaria rĩ, mũndũ angĩkorwo akĩaria rĩ, nĩarie tarĩ ciugo cia Ngai ekũheana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Na mũndũ angĩkorwo agĩtungatanĩra rĩ, nĩ atungatanĩre na hinya ũrĩa ũheanagwo nĩ Ngai, nĩgetha Ngai akumagio maũndũ-inĩ mothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo, nake nĩwe ũgũtũũra ena riri na wathani nginya o tene na tene. Na ithuothe tuge amen. Nũ ũtanaigua ũhoro ũcio ũrĩa ũtarĩirio wega nĩ raini ĩyo ya 11? Ũngĩkorwo ũkĩaria tiga kwaria matũhũhũ. Ũngĩkorwo ũkĩaria tiga kwaria njukũ. Ũngĩkorwo ũkĩaria tiga kwaria maũndũ ma rũthũro. Tiga kwaria maũndũ ma rũmena. Tiga kwaria maũndũ matarĩ na kĩene. Tiga kwaria maũndũ ma ũrathoni. Na thĩinĩ wa gũcokerithia maathani maũndũ ma ũrathoni nĩ marume mũno. Andũ arĩa me rũrĩmĩ rũtũrĩku, maũndũ macio nĩ marĩtie ũhoro wamo nĩ kĩrĩkanĩro kĩa Ngai. Rekei twarie mĩario mĩgima. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone mũndũ ũraria ũguo agatohoka mĩario. Ona ũngĩmwĩta gĩtoi, ahana o gĩtoi na ahana o gĩtoi na nĩ gĩtoi. Bwana asifiwe sana. Rekei twaragie mĩario mĩgima twĩ mbere ya ciana, twĩ mbere ya athuri, twĩ mbere ya atumia, twĩ mbere ya anake na airĩtu, na twarie arĩ ndeto cia Ngai tũraria. Tũgĩtungata, tũtungatanĩre nĩ Ngai wĩ muoyo tũratungata. Tũkĩheana ũhoro, tũheane ũhoro ũrĩa wa ma na ũhoro ũrĩa wĩna kĩguni ũtũũro-inĩ witũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Angĩkorwo nĩ ũkwenda riri wa Ngai na wathani ũgũkinyĩrĩre tene na tene, hũthĩra rũrĩmĩ rwaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthiĩ na mbere tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 12 nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũhoro ũyũ. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio na tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani niĩ nawe na gatarũ gaka tũnengeretwo nĩ andũ a Jambo Radio nĩgetha tũrutane kiugo kĩa Ngai. Tũrĩ kĩgongona gĩa Theophilus Church, tũrĩ kĩgongona gĩa Theophilus TV, ona tũrĩ kĩgongona kĩa Mũrata wa Ngai TV, ona tũrĩ kĩgongona kĩa YouTube channel. Tũkanengerwo gatarũ o ũguo nĩgetha tũhunjie kiugo kĩa Ngai, na tũkanengerwo ndungata ya Ngai ĩtũ Ngai ndĩgwĩtwo wa Njohi. Ngai amũrathime mũno. Haya, twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio rũgendo-inĩ rwa tũmwo, ta thikĩrĩria ũigue kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa raini ya 12. Endwa akwa, tigai kũgega nĩ ũndũ wa thĩna ũtariĩ ta mwaki ũrĩa ũkirie kũmũkora, ũtuĩke wa kũmũgeria taarĩ ũndũ ũkũmũkora ũtarĩ wa ndũire. Endwa akwa, tigai kũgega nĩ ũndũ wa thĩna ũtariĩ mwaki ũrĩa ũkirie kũmũkora, ũtuĩke wa kũmũgeria tarĩ ũndũ ũkũmũkora ũtarĩ wa ndũire. Gũtirĩ thĩna ũroka wa ngirĩndi. Mathĩna marĩa maroka kũgeria kanitha wa Ngai matũire kuo. Okorwo nĩ kũnyarirwo gwa kanitha gũtũire kuo. Okorwo nĩ kũnyarirwo kwa ndungata cia Ngai no gũtũire. Okorwo nĩ kũigĩrĩrwo igenyo kwa ndungata cia Ngai no gũtũire. Gũtirĩ ũndũ ũroka mũgeni. Na nĩkĩo tũrerwo tũtige kũgega nĩ ũndũ wa thĩna ũtariĩ ta mwaki ũrĩa ũkirie kũmũkora. Ũguo thĩna wothe ũngĩtũkora ariũ na arĩ ithe witũ, ũtuĩke nĩ wa gũtũgeria na ũtuĩke nĩ wa gũkũgeria tarĩ ũndũ ũkũmũkora ũtarĩ wa ũndũire, ũtarĩ wa ndũire. Menya gũtirĩ ũndũ ũroka mũgeni. Menya gũtirĩ ũndũ ũroka mũgeni ariũ na arĩ ithe witũ. Gũtirĩ thĩna ũngĩ ũthundũrĩtwo, gũtirĩ ruo rũngĩ rũthundũrĩtwo. Ndawa nĩ ithundũragwo cia mĩrimũ tofauti, no ũhoro wa mathĩna marĩa andũ a Ngai mageragĩra, gũtirĩ magerio merũ, gũtirĩ magerio marĩa mekuo na fashion ĩno. Kĩgeranio nĩ kĩgeranio. Ngai nĩ atũteithie. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 13. Na rĩ, no rĩrĩ, kenagai kuona atĩ nĩ mũgwatanĩire na Kristo kũnyarirĩka gwake, nĩgetha o na hĩndĩ ĩrĩa riri wake ũkaaguũranĩrio mũgaakena o mũgĩcanjamũkaga. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũcio nĩ tũthomete na tũkawaria mũno. Ithuĩ nĩ tũgwatanĩire na Mwathani wa athani. Niĩ nĩ ngwatanĩire na Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na rĩrĩa aroka kũguũranĩria na riri wake, nĩ ngakena na njanjamũke. O nawe nĩ ũgakena na ũcanjamũke. Mwathani ũyũ rĩrĩa ũroka kũguũranĩrio na riri waku, Ngai ndũkanae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Ngai ndũkanae gũtũhĩtũka. Tondũ twĩ thĩna-inĩ na twĩ ruo-inĩ, no ruo rũrũ rũratũkora ti rũgeni. Thĩna ũyũ ũratũkora ti mũgeni. Nĩguo wagereirwo nĩ Estevano, nĩguo wagereirwo nĩ Danieli, nĩguo wagereirwo nĩ Agadi na andũ a Ngai arĩa tene. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. No gĩkeno kana gũkena na kũrathimwo nĩ gũkorwo nĩ ngwatanĩtio na Kristo. Nĩ gũkorwo nĩ ũgwatanĩtio na Kristo. Na gũkorwo kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩtanĩtio na Kristo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Gũkena na kũrathimwo nĩ arĩa megũcanjamũka nĩ tondũ wa wega wa Ngai. Nĩ arĩa megũcanjamũka nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Nĩ arĩa megũcanjamũka nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, methomere na magĩtaũkwo na makĩnyite wega. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Gũtirĩ ũndũ mwerũ ũroka ume igũrũ. Gũtirĩ ũndũ mũgeni mũkũgerwo naguo, mũkũgerio naguo ũtarĩ wa ndũire. Maũndũ mothe marĩa maroneka nĩ maũndũ manoneka na andũ aingĩ aitũ hau kabere. Ngai nĩ atũteithie na Ngai nĩ atũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. Ũguo na magerio maya tũrona bũrũri-inĩ, ti bũrũri wa Kenya wa mbere gũitangwo thakame, ti bũrũri wa Kenya gũkorwo wĩ wa mbere athamaki manerirĩria thakame ya andũ anyinyi. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ti ũyũ gũkorwo wĩ wa mbere nginya kĩrĩkanĩro-inĩ, nĩ tũthomaga ũhoro wa Nahasu ũrĩa erirĩirie gũkũra maitho ma ũrĩo ma andũ a Ngai. Macio nĩ maitho, atĩ akorwo nĩ mekwenda gũteithio, mathiĩ mũndũ arutwo ritho rĩa ũrĩo nĩguo kĩrĩkanĩro kĩa Ngai kiugaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Gũkoimĩra ũndũ ũngĩ, gũgatuĩka ningĩ naguo roho wa wonje nĩ warekererio bũrũri-inĩ. Andũ marendekana mena kũgũrũ kũmwe, kũmwe kũgũthwo rithathi. Rĩu nĩ ũkoa ũrĩa kwagũthwo rithathi na gũkũ kũngĩ ũkamenyera gũtigakiunĩke. Bwana asifiwe sana. Maũndũ macio ti maũndũ matarĩ ma ndũire, nĩ maũndũ matũrĩte kuo. Rĩu ithuĩ wĩra witũ nĩ kũregana na roho wa wonje. Wĩra witũ nĩ gũkararia uge wa thĩ ĩno. Na tũkene na tũcanjamũke tondũ nĩ tuohithanĩtio na Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Rĩu ningĩ twĩ ũhoro-inĩ wa kũrumwo thĩinĩ wa raini ya 14. Gũkena-rĩ, nĩ inyuĩ mũngĩrumwo nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Kristo, nĩ ũndũ wa Roho ũrĩa mwene riri, o we Roho wa Ngai, aikaraga igũrũ rĩanyu. Bwana asifiwe sana. Ndũkanamake nĩ kũrumwo kana kũnyararwo nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Ndũkanamake nĩ kuorotwo nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Kũrumwo nĩ tũrumĩtwo, no tũrerwo gũkena-rĩ, nĩ inyuĩ mũngĩrumwo. Haleluya! Angĩkorwo wanarumĩrwo ũhonokio, ũrerwo atĩrĩrĩ, gũkena-rĩ, nĩ inyuĩ mũngĩrumwo nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Kristo. Nĩ inyuĩ mũngĩrumwo nĩ tondũ wa ũhonokio. Nĩ inyuĩ mũngĩrumwo nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai amũhete. Ũguo niĩ batiĩ nĩ gũkena na gũcanjamũka. Na ũndũ ũyũ-rĩ, ti mũgeni. Kũrumwo nĩ tondũ wa wĩra wa Mwathani, gũũkĩrĩrwo nĩ tondũ wa wĩra wa Mwathani, kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano kĩa ũiru gĩkagĩa igũrũ rĩa andũ, tondũ kĩgongona kĩa ũiru nĩ kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano. Ngai witũ nĩ atũteithie. Menya twĩna roho ũrĩa wĩna riri wa Ngai, twĩna roho mũtheru wa Ngai, na aikaraga igũrũ ritũ. Ngai nĩ atũteithie na Ngai nĩ atũhotanĩre. Angĩkorwo wanarumwo nĩ tondũ wa wĩra wa Mwathani, gũkena nĩwe. Angĩkorwo wanorotwo nĩ tondũ wa wĩra wa Mwathani na ũgathinĩkanio, gũkena nĩwe. Tondũ Ngai ũrĩa mwene riri, Roho Mũtheru wa Ngai aikaraga igũrũ ritũ. Na tũtikũnyihanyihĩrwo tondũ nĩ tũrumirwo. Tũtikũnyihanyihĩrwo tondũ nĩ tuorotirwo. Ithuĩ nĩ gũkena tũgũkena na nĩ gũcanjamũka tũgũcanjamũka. Ũguo nĩguo Mwathani wa athani aroiga kiugo-inĩ gĩake gĩtheru. Mwathani Ngai witũ arotũteithia. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 15. No rĩrĩ, wĩmenyererei atĩ mũndũ o na ũrĩkũ wanyu ndakanae kũnyarirwo nĩ ũndũ wa gũtuĩka mũũragani kana mũici, kana mũgeri ngero, o na kana mũndũ wa gwĩtonyereria maũndũ mene. Ndũgatuĩke mũndũ wa gwĩtonyereria maũndũ mene, wĩhoke Ngai. Ndũgatuĩke mũndũ mũũragani, tiga kũherithĩrio ũragani, tiga kũherithĩrio ũici. Ũici nĩ mũkananie nĩ kiugo kĩa Ngai. Tũkĩnyitanĩra nawe ũrĩ o kũrĩa ũrĩ, mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV, tũhostĩtwo nĩ mĩtambo ya Jambo Radio. Ngai arotũririkana. Ndũkae kũreka ũnyarirwo nĩ tondũ wa ũici. Ndũkae kũreka ũnyarirwo nĩ tondũ wa ũragani. Ndũkae kũreka ũnyarirwo nĩ ũndũ wa maũndũ mene, gwĩtonyereria ngũi-inĩ cia kwene. Na ũĩ wega maandĩko maroiga thĩinĩ wa Thimo 17 okorwo ndirahĩtia, atĩ mũhĩtũki wa kwĩnogia na ngũĩ cia kwene nĩ ta mũndũ ũkũnyita kĩgui matũ. Ũmũthĩ ũyũ andũ manyitĩte igui matũ mũno nĩ tondũ wa kwenda mbara, nĩ tondũ wa gwĩtonyereria maũndũ-inĩ mene. Nĩ kĩgui ũranyita matũ. Mũhĩtũki wa kwĩnogia na ngũĩ cia kwene kana na ngũĩ cia kũngĩ nĩ ta mũndũ ũkũnyita kĩgui matũ. Nĩ wega wage kũnyita kĩgui matũ. Nĩ wakanio nĩ maandĩko. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na kwanja we ndũkoragwo wĩ thĩinĩ wa maũndũ-inĩ macio, nĩ gwĩtonyereria wĩtonyagĩrĩria maũndũ-inĩ mene. Nĩ gwĩtonyereria wĩtonyagĩrĩria maũndũ-inĩ mene. Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ngai arotũteithia na Ngai arotũhotanĩra twage gwĩtonyereria maũndũ-inĩ mene. Wage gwĩtonyereria maũndũ-inĩ matarĩ na kĩguni. Ũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai na ũikare wĩhokete Ngai. Tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa Jambo Radio rũgendo-inĩ rwa atũmwo. Ngai witũ aromũrathima mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 16, ĩndĩ mũndũ angĩnyarirwo nĩ ũndũ wa gũtuĩka Mũkristiano, nĩ atige gũconoka. Wega-rĩ, nĩ akumagie Ngai nĩ ũrĩa atuĩtwo rĩĩtwa rĩu. Maũndũ maya mothe ngwĩrire tũthomete, No andũ no mekwendaga kũigua ngĩhĩtũkĩra ũndũ-inĩ ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩndĩ mũndũ angĩnyarirwo nĩ ũndũ wa gũtuĩka Mũkristiano, ũndũ ũyũ twaũthomeire kũrĩa Njetha-inĩ last Wednesday, tiga gũconoka nĩ tondũ wa gũtuĩka Mũkristiano. Tiga gũconoka nĩ tondũ wa gũtuĩka mũhonoki. Kumagia Ngai tondũ rĩtwa rĩu ũretwo Mũkristiano Ũtuĩtwo nĩ tondũ wa Ngai. Wĩtĩtwo rĩtwa rĩu nĩ tondũ wa hinya wa Mwathani. Wĩtĩtwo rĩtwa rĩu nĩ tondũ wa ũhoti wa Ngai. Wĩtĩtwo rĩtwa rĩu Mũkristiano, tiga kũrĩconokera. Na ngĩũria andũ atĩrĩrĩ, nĩ andũ aigana mataconokaga gũgĩkua Bible? Andũ aingĩ nĩ maconokaga gũkua Bibilia. No tiga gũconoka nĩ tondũ wa gwĩtwo Mũkristiano. Tiga gũconoka. Tiga gũconoka nĩ gwĩtwo Mũkristiano. Tiga gũconoka mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Ona warumwo, ona wekwo atĩa, tiga gũconoka. Na niĩ ndigaconoka kuga nĩ nyendete Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Ona gatagatĩ-inĩ ga ikundi ciothe iria ciendete Mwathani na iria itamwendete, ndigaconoka kumbũra Mwathani Ngai wakwa. Na ndigetigĩra tondũ nani ndiramũgiria kumbũra ngai cianyu. Na tondũ wĩ mũndũ mũgima na nĩwe ũthurĩte ngai ĩyo rĩ, niĩ reke njikare na ngai ũrĩa thurĩte, tondũ ndikũragio nawe, onawe ndũkangie. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mũndũ nĩ ambararia rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa etĩkĩtie, no ihinda nĩ rĩgũkinya tũmenye Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Ihinda nĩ rĩgũkinya tũmenye Ngai ũrĩa ũtoranagia nĩ ũrĩkũ. No ihinda rĩrĩ wĩ muoyo ũretĩĩa, no ihinda rĩrĩ wĩna nyama njigũ ũretĩĩa, no kaigua ndũngĩenda gwĩtwo Mũkristiano, ndũngĩenda gwĩtanio na ũthamaki wa Jesu Kristo. Niĩ nĩ njĩtanio naguo maita magana magana magana, makiri makiri makiri. Bwana asifiwe sana. Na gũtikagĩe mũndũ ũkũnduĩra nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa ndĩratungata. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Akolosai 2 mũraini wa 16. Hakĩrĩ ũguo rĩ, hatibatiĩ mũndũ anjirithĩrie ũndũ ũrĩa ndĩreka. Hatibatiĩ ũtige gũcirithĩria mũndũ ũndũ ũrĩa areka tondũ nĩ mũndũ mũgima. Hunjia Ngai wa kũigua kiugo ahonoke ahonoke. Na niĩ ndige gũconoka nĩ gũtuo mũkristiano. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana. Rĩu twĩ raini ya 17 ndacokera handũ haha nĩgetha kaũndũ kau andũ mararĩ nako kambe gathire, nyota ĩyo mũrarĩ nayo ĩthire. Mwathani arogocwo mũno. Na wakorwo wĩna tũmaĩ tũhehu wambe ũkunde, tondũ niĩ ndakunda twakwa homa ĩthire. Ngai witũ amũrathime. Twĩ raini ya 17 thĩinĩ wa 1 Peter chapter 4. Tondũ rĩrĩ, hĩndĩ nĩ nginyu cira wambĩrĩrie gũtuĩrwo andũ a nyũmba ya Ngai. Naguo ũngĩambĩrĩria o kũrĩ ithuĩ-rĩ, kaĩ arĩa maremete Ũhoro-ũrĩa-Mwega wa Ngai makaarigĩrĩria na ituĩro rĩhaana atĩa? Kĩũria gĩkĩ nĩ kĩritũ, na nĩndakĩũririe kũrĩa njatha-inĩ, atĩ hingo nĩ nginyu cira wambĩrĩrie gũtuĩrwo andũ a nyũmba ya Ngai. Naguo ũngĩambĩrĩria kũrĩ ithuĩ-rĩ, kaĩ arĩa maremete Ũhoro-ũrĩa-Mwega wa Ngai makaarigĩrĩria na ituĩro rĩhaana atĩa? Mwathani ũyũ nĩatũiguĩrĩre tha. Cira nĩ ithuĩ tũkwamba gũtuĩrwo. Cira nĩ wambĩrĩirie andũ a nyũmba ya Ngai, wa andũ a nyũmba ya Ngai. Na gũtirĩ andũ matuĩrĩirwo cira mũru ta andũ a nyũmba ya Ngai. Angĩkorwo thĩinĩ wa hekarũ nĩ kũratuanĩrwo cira mũru-rĩ, ĩ no arĩa makĩregete ũhoro ũyũ megũtuĩrwo atĩa? Mekũrigĩrĩria na ituĩro rĩhana atĩa? Tondũ angĩkorwo cira ũyũ kwambĩrĩria kũrĩ ithuĩ-rĩ, kaĩ arĩa maremete ũhoro ũrĩa mwega wa Ngai makarigĩrĩria na ituĩro rĩhana atĩa? Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Tũmenye cira nĩ wambĩrĩirie, na wambĩrĩirio nawe mũhonoki. Ũcio nake ũtarĩ mũhonoki Mũkalidei-rĩ, ũcio ũragũraga mũndũ mũgo ũcio-rĩ, kaĩ cira wake ũgũgĩkorwo ũhana atĩa? Kaĩ kũrigĩrĩria gwa ituĩro rĩake rĩgũkĩhaana atĩa? Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, rekei tũtige gũtuĩrwo cira wa matuĩro moru thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Twĩhoke Ngai na twĩtĩkie Ngai maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo. Ũhoro ũcio naguo tũgĩthoma na tũkĩiguanĩra wega kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ. Nĩngwendaga tũrĩkĩrĩrie chapter 4. Raini ya 18 ĩkoiga atĩrĩ, na ningĩ, angĩkorwo mũndũ ũrĩa mũthingu ekũhonoka na hinya-rĩ, kaĩ ũrĩa ũreganĩte na Ngai na ũrĩa mwĩhia magakĩona atĩa? Ugai ameni. Angĩkorwo ũkũhonoka na hinya-rĩ, kaĩ ũrĩa ũreganĩte na Ngai na ũrĩa mwĩhia magakĩona atĩa? Mũndũ ũrĩa mũthingu. Mũndũ wa kũhonoka na hinya. Ta menyai, ũhonokio ũrĩa mũhonokete na ũthingu ũrĩa mũrĩ thĩinĩ waguo, nĩ kũrĩ mũndũ ũreganĩte naguo. Mũndũ ũcio ũreganĩte naguo-rĩ, kaĩ agakĩona atĩa? Githĩ to mwaki-inĩ wa tene na tene? Githĩ to kĩherithanio gĩgagĩkorwo kuo? Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai atũhonokie mũno. Raini ya 19 ĩkoiga atĩrĩrĩ nĩgetha ndĩkie. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, andũ arĩa manyarirĩkaga kũringana na ũrĩa Ngai endete nĩ mamũtigagĩre mĩoyo yao, arĩ we Mũũmbi ũrĩa wa kwĩhokeka na maikare magĩkaga o maũndũ mega. Maikare magĩkaga maũndũ mega. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, andũ arĩa manyarirĩkaga kũringana na ũrĩa Ngai endete, nĩ mamũtigagĩre, Bwana asifiwe sana, mĩoyo yao. Rekei tũtigagĩre Ngai mĩoyo itũ. Niĩ ta niĩ nĩ ndigagĩra Ngai muoyo wakwa. Nĩ ndigagĩra Ngai ũgitĩri. Nĩ ndigagĩra Ngai mwĩrĩ ũyũ wakwa. Ngamwĩra nĩwe wĩnaguo. Wenda kũũgarũra gatagatĩ-inĩ ga thũ ũgarũre. Onawe tigagĩra Ngai muoyo waku. Tigagĩra Ngai mwĩrĩ ũcio waku. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Rekei mĩoyo itũ tũmĩhokere harĩ Ngai. Rekei mĩoyo itũ tũmĩneane harĩ Mwathani. Rekei mĩoyo itũ ĩkorwo ĩ ya Ngai witũ. Wĩhokere Ngai maũndũ maku mothe, wĩhokere Ngai mĩkĩre yaku yothe ya maũndũ, wĩhokere Ngai muonere waku wothe wa maũndũ, wĩhokere Ngai ũrĩa wothe ũraigua nĩ ũrakũritũhĩra. Bwana asifiwe sana. No nawe wehokera Ngai maũndũ macio, ũikare ũgĩkaga o maũndũ mega. Ũikare ũgĩkaga o maũndũ mega. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ithaa rĩu rĩmwe nĩ rĩathira, na rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Twakinyia hau, twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, rũgendo-inĩ rwa atũmwo, nĩ twarĩkia First Peter chapter 4. Ũguo tũgĩtũngana next Wednesday, Ngai witũ etĩkĩria, tũgatũngana tũgĩthoma First Petro kana First Peter chapter 5 verse 1. Na rĩrĩ, rĩrĩ no tũthome na tũrĩkie tondũ gũtirĩ ũndũ ũtaiguĩte. Kana ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai angĩtũteithia na ũrĩa angĩtũtaara na ũrĩa angĩtũruta tũtige gũteng'eria maũndũ. Nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, ibuku rĩu rĩngĩ Roho wa Ngai egũtũhe-rĩ, kũingĩra rũgendo-inĩ rwa atũmwo-rĩ, nĩ rĩrĩkũ? Niĩ no njuge nĩ kũguũrĩrio, no Ngai akorwo ndarenda kũguũrĩrio. Roho wa Ngai nĩ egũtuonia na nĩ egũtũ direct wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru, Ngai wĩ mũthingu, na Ngai wĩ mũtugi. Twakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku, ona nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ thengiũ nĩ gũtwarana na ithuĩ rũgendo rwa atũmwo. Nĩ thengiũ nĩ gũtũruta, nĩ thengiũ nĩ gũtũthomithia. Ona nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa maũndũ macio ndacokerera andũ aku. We nowe warehire kũgerera kanua-inĩ ka Musa ũhoro wa gũcokerithia maathani, nĩgetha maigue na manyite na mataũkwo nĩ maũndũ marĩa mahanaga ta mariganĩire. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩroneneha mũno. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo mũno. Ndaria kĩrathimo kũrĩ mĩtambo ya Jambo Radio, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa othe marutaga wĩra kuo, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa matungataga kuo. Ndaria kĩrathimo Ngai kĩgongona kĩama kĩa arĩa othe matũhete kanya gaka, ndamahitha wega-inĩ na ũtugi-inĩ waku, ũmarĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ hau na wĩ mũrwaru, reke tũhoe. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, ndahoera andũ othe arwaru, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ ona arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, Jehova Ngai maririkane. Arĩa metereire operation, arĩa Ngai kĩgongona kĩama matũmĩte marĩtwa mao kĩgongona-inĩ na arĩa matatũmĩte, othe me guoko-inĩ gwaku. Ndĩretĩkia ũhotani nĩ waku na hinya nĩ waku Ngai. Kĩgongona gĩtheru wĩgocithie na wĩyonanie. Na nĩ tondũ wĩ Ngai, honia arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, honia arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ, maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Ke tũhoe nĩ tondũ wa wĩra wa moko manyu. Ngai we nĩwe ũtũhete mawĩra ma kũruta. Ngai we nĩwe ũrathimaga wĩra wa moko maitũ. Ngai we nĩwe ũrathimaga mĩnoga itũ na thigino itũ. Rathimĩra andũ aya wĩra wa moko mao. Makiumagara na makĩhũndũka korwo wĩ Ngai wao. Ũteithio waku reke wonekane thigino-inĩ yao. Ũhotani waku reke wonekane mĩnoga-inĩ yao. Ngai wakwa Mwathani wakwa, wĩra-inĩ wa moko mao reke mone umithio. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Wĩ hau na no wende kũnengerana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa. Jehova Ngai nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku, ndahoya ũhonokie. Ũndekere mawaganu na mahĩtia makwa, Jehova nĩ ngũkũrũmĩrĩra. Nĩ ngũkumbũra gũkũ thĩ nawe ũkanyumbũra igũrũ, naguo hinya na ũtũrania waku wonekane. Ndĩ harĩ we mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengiũ nĩ gũthara gĩkuũ-inĩ, nĩ thengiũ nĩ gũthara waganu-inĩ, na nĩ thengiũ nĩ gũthara mehia-inĩ. Nĩ wega nĩ kũhonokia, nĩ ngumbũrĩra kĩrĩndĩ gĩothe, nĩ ngumbũrĩra andũ aitũ na andũ arata akwa, ndĩmere Jesu nĩ ahonoketie. Ngai nĩ thengiũ ikaria ngoro ici ciahonoka. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru nĩgetha amarute na amathomithie igũrũ rĩa ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima mũno mũno na aromwĩka maũndũ mega. Ngai akũrathime mũno mũno Bwana wa Njohi, na arathime mĩtambo ya Jambo Radio na maũndũ marĩa twĩrirĩirie mekĩke na monekane thĩinĩ wa Jambo Radio no mekuonekana na nĩ megũkinyanĩra. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Ũririkane mũthenya wa Friday nĩguo tũgakorwo na mahoya maitũ ma monthly prayers, tũkĩrĩkĩrĩria mahoya maitũ ma bũrũri. No kũrĩ andũ me kanitha-inĩ Njetha-inĩ matongoretio nĩ Pastor Lucy na Pastor Wainaina na arĩa angĩ othe magomanĩte kuo. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ũmũthĩ ndigũka, ira ndinoka, no nĩ ndakĩmwĩrĩte na ngũgĩciria nĩ tũranyitanĩra na tũkĩrĩ o hamwe maũndũ-inĩ mothe. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tũkĩonana mũthenya wa Wednesday ĩrĩa ĩngĩ, na twambe tuonane mũthenya wa Friday monthly prayers. Bye bye, God bless you. Wa Njohi, ũhoro rĩu wĩ mwena waku. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Haleluya, haleluya, haleluya. Ithuĩ atungatĩri a Theophilus Church twĩna gĩkeno tũkĩmwĩtĩra kĩũngano kĩrĩa gĩgakorwo mweri wa ĩnana kuma mweri 7 nginya 10, kĩrĩa gĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Njetha-inĩ Theophilus Church, na gĩgatongorio nĩ our Bishop, Archbishop John Gĩthirĩ na atungatĩri arĩa mamũteithagĩrĩria. Mũrĩ anyite ũgeni inyuothe, nĩ tondũ nĩ kĩũngano kĩa Ngai, tũkaigua ũrĩa Ngai aharĩrĩirie kwaranĩria na andũ ake. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Mũrũ wa Ngai oigire andũ arĩa a mũhĩrĩga wake nĩ arĩa maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai. Gũgĩkinyĩra andũ aingĩ. Nĩ ihinda rĩa kwaria kĩrathimo igũrũ rĩaku na ũtuĩke wa gũkĩamũkĩra ũrĩ o harĩa ũrĩ, ũrĩ wĩra-inĩ, ũrĩ gwaku mũciĩ, ũrĩ njĩra-inĩ ũgĩthiĩ, ũrĩ njĩra-inĩ ũkĩhũndũka, maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa metĩkĩtie Ngai. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtiirĩra gĩthiithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ũgĩe na thayũ wa Ngai, na ũrathimwo nĩ Ngai, ũmenyererwo nĩ Ngai, na ũthiũ wa Ngai witũ ũkwarĩre. Wega wa Ngai witũ ũrogũkinyĩrĩra, gĩthiithi kĩa Ngai witũ kĩrokwarĩra. Ngai arogũtirĩra gĩthiithi gĩake. Na thutha wa maũndũ macio mothe, ũgĩe na thayũ wa Ngai, ũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai, ona ũgĩe na riri wa Ngai. Wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Ndaria kĩrathimo inyuothe, ndaria kĩrathimo kũrĩ we Bwana wa Njohi, na arĩa othe mũnyitanagĩra nao thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, ona arĩa othe twanyitanĩra nao ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, arĩa me mwena-inĩ wa YouTube, arĩa me mwena-inĩ wa TV citũ ciothe, na mĩtambo yothe ya ũkinyanĩria ĩrĩa Ngai atũrathimĩte nayo, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Arĩa inyuothe mũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, na arĩa mũrĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte, mũrĩ arathimĩku nĩ tondũ wa wega wa Ngai. Bye bye, God bless you, tuonane Wednesday, na makĩria tũkonana Friday nĩ tondũ wa monthly prayers. God bless you. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra e Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra e Ngai, tũragai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Iguai anake na airĩtu ona tũkenge mwarĩkia, gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesu nĩwe mũira waguo, maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jesu ayatũmwo watho cia matũrire mengoro ĩmwe, tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make, magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ndamũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie, tondũ mekũmwĩra mwĩhie mathani mũikare tao. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jehova arĩkia kũũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Theophilus TV.